Uhoro wa guikara mucii atari na undu areka niguo waheire Stella Mubire ciira ya uria angithondeka itaruru ituike indo cia kugemia mucii. Nikaambia mathe, mam, hebu nibaie vitambaa nijaribu decoration cia nyumba. Nikafanya the first decoration, no citiarĩ thaka, no with time ni ndathire ngĩ-improve agi tondu ni undu ndambĩtie. Riu kuma hau ngĩambia kwendia kũrũria tauni tahuka. Mieri ĩrĩ kuma ambĩrĩria wĩra ũyũ, Stella arauga nĩonete umithio wa kĩo gĩake amu nĩahotaga gũteithĩrĩria mũciari wake na mahũthĩro ma mũciĩ. Na kĩrĩa kĩnini onaga nĩahotaga gũkona savings ciake na still no andeithagĩrĩria. Nĩ ũkuona rĩngĩ nĩakuona ndĩna challenge ya mbeca akanyita ciringi ciake 500 akanengera. Wĩra ũyũ nĩ ũmũteithĩtie gũkũria meciria make kothi-inĩ ĩrĩa athomagĩra ya gũtuma na kũgemia, na ona mathomo macokereria augĩte no ĩgũthiĩ na mbere. Corona yokire wakwa ndiokire na uru. Nĩ andeithirie handũ ndaikarire nyũmba ngĩciria ũndũ. Rĩu ona ndacoka cukuru rĩ no ngũthiĩ na mbere naguo. Ndĩ cukuru ngamĩka ta side hustle. Kuona ihinda rĩrĩ cukuru ihingĩtwo kũrĩ na ũhoro wa arutwo amwe kwĩingĩrania na maũndũ matagĩrĩire, Stella akamatara methe ũndũ wa gwĩka. Aciari nao makorio gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ciana ciao, kuona onake korwo ndanyitĩrĩirwo na kũheo ũteithio wa kĩmbeca, meciria make mangĩorĩire thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.